Mũno kũrĩa bunge. We atĩrĩrĩ, kakũrahuhagio. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ mambĩrĩriai na no ti ithuĩ twamerĩte maingĩre ngari mathiĩ kwa Ndĩndĩ, ona ti ithuĩ twametĩte. Ndwĩra no maraingĩra magathiĩ. No rĩu nĩ marenda kwana kwana ta ndamathikĩrĩria wega, tondũ ndĩragĩire ihinda rĩa gũthikĩrĩria rĩ, nĩ ndĩmathikagĩrĩria rĩngĩ, nĩ nyonaga ngauga ngethikĩrĩria andũ aya ũrĩa maroiga. Ndathikĩrĩria Junet mũno rĩ, nĩ ndĩronire mũndũ niĩ ke ndarĩrie rĩu na niĩ mwenyewe, ndĩronire mũndũ wĩna wĩiru, ndĩronire mũndũ wĩna rũmena rũkũrĩrĩire ta rũnyaga rũtũkwaragia ũhoro wa rua. Ndĩronire mũndũ ũrenda gwaka rĩu gũtua Ndĩndĩ Nyoro gĩtĩ kĩu ndaneherio nĩ competence. Ĩĩ, andũ menda gũtuonia ararĩ incompetent. Makĩenda kũ justify gĩtũmi kĩa mamũtunye gĩturwa kĩu. Actually ndoiga ĩyo nĩ justification. Justification ĩmende kuonania atĩ rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire tweherie Ndĩndĩ haha. Makenda atĩ makenda kuonania nginya nĩ mũhiũrania. Actually tareke turore ndeto ĩno, tondũ Ndĩndĩ ona ti gũkĩrĩrwo, he ũtiganu wa gũkĩrĩrwo na gũtarũrangwo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kwĩrwo we wĩ mungumania, tondũ nĩ ungumania aroroterwo atĩ woire mbia ciothe cia bũrũri, tondũ kamĩtĩ ya budget ti kamĩtĩ ya kĩharu, nĩ kamĩtĩ ya gĩbũrũri. Ũrerwo woire mbia cia bũrũri atĩ ũkĩhũndũra na agakĩrwo anga nĩ birioni cigana, atĩ ũkĩroria gwaku na kũrĩa nginya handũ nginya ũguo waiga Junet akoiga atĩ twokaga kũu karĩ Jesu wokĩte kĩharu nĩgetha tũke tũmuone, atĩ ũkerwo atĩ wahũndũrire mbeca ciothe cia bũrũri ũgĩtwara kĩharu atĩ nĩgetha kĩharu ĩthiĩ na mbere. Ũguo waiga nĩguo maya nĩ maũndũ ma rũmena. Nĩ rũmena tu. Na ciũria iria ciĩ haha ĩ tondũ tiga tu no rũthũro rĩ, Ndĩndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno akoragwo e wika. Ndĩndĩ nĩwe wika kamĩtĩ ya budget. Na tondũ budget yahĩtũkio nĩ ĩcokaga gũtemanio bunge-inĩ yothe rĩ, bunge ĩyo yothe, andũ acio othe magana macio mothe rĩ, makĩririo ũgĩ nĩ Ndĩndĩ atĩ Ndĩndĩ ekĩra maũndũ ma kũu na kĩharu mationaga. Ĩ nĩ tuge Ndĩndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩka, bunge nayo akoragwo ĩika. Ĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ Ĩĩ, atĩ ahũndũra mbia MP acio othe maigĩrwo maũndũ ma budget, tondũ process ya gũthondeka budget nĩ kĩũndũ kĩkoragwo gĩkĩhutia bunge yothe, marĩ nginini atĩ matiamenyaga Ndĩndĩ mbeca ciothe aroria kĩharu. Atĩ Ũcio no ũndũ wa rũmena. Ũndũ wa kerĩ. Akeĩkĩrĩra kĩrore. Ĩ, ũndũ wa kerĩ wa bata, MPs makĩria ma 50 nĩ mathiĩte benchmarking kũrĩa kwa Ndĩndĩ. Na he MPs ta 12 moimĩte mwena wa North Eastern. Ona nĩ ũkũririkana MPs angĩ kuma mwena wa Rift Valley macinyitanĩire na MPs gĩcigo kĩa Mount Kenya magĩthiĩ benchmarking na gũkũ Murang'a, gũkũ Kĩharu, hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte kaũndũ kau getagwo ka benchmarking. Nĩkuo maragĩria mĩario na makoiga ĩhĩ mũndũ ũrĩa tũtũmagwo kũrĩ we, tũkĩenda gũthiĩ kuona president tũtũmaga Ndĩndĩ. Ona hĩndĩ ĩyo nĩyo moigaga Ndĩndĩ nĩ tuona nĩ akinyanĩire gũkorwo agĩoerera ũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Maũndũ macio mothe nĩ twamonire, no hihi nĩ tondũ wa Ndĩndĩ gũkorwo nĩ akirĩte na nderenda kwaria maũndũ ma gĩciaca, rĩu ningĩ mũkagarũra kĩũria kĩrĩa mũndũ angĩyũria haha nĩ rĩrĩ, mũgĩthiĩ benchmarking mwathire mũnyitĩirwo mĩcinga. Marutirwo nyũmba. MPs 50 magĩthiĩ benchmarking kwa Ndĩndĩ Nyoro kĩharu, mathiao nao nĩ gũkĩga matiamenyaga hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ Kana kũhũrwo matamenya nĩkĩ meka. Tigai gũthũkĩria Ndĩndĩ rĩtwa atĩ nĩgetha mũneane gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kamĩtĩ ya budget kũrĩ kĩama kĩa ODM. Tigai gwetha justification, gĩtĩ nĩ kĩanyu tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ na ũgĩra, nĩ inyuĩ mwĩna ũingĩ. No mũnengere Raila Odinga, no mũnengere Atandi gĩtĩ gĩkĩ kĩa bunge kahora. To mũhaka mũthũkĩrie mũndũ rĩtwa mũkĩora kĩgeregia gũtarĩria mũno nĩgetha mũhote kũrũgamia gĩtũmi Na atĩ kĩrĩa gĩatũma mũmũtunye. Na nginya ũrĩa mũratunya na ũrĩa mũraria ũhoro wake rĩ, ona mwamũtunya ndaririe. Ona ndarĩtie na harĩa. Aramũria ndarĩ na bata, ndarĩ na cuguri. Oyai gĩtĩ kĩanyu kahora mũnengere Atandi. Ĩ, na mũkĩrore onake Mũtikanamwĩte kana gĩcoke gũtuĩka atĩ mbeca ciothe nĩ arora. Ndakanakĩmwĩtĩre Jesu. Akĩroria. Ndakanamwĩtĩre Jesu onake Ĩ, kwake. arega ũcoga. Ĩ, o ũguo tu.